Makiruguria mabuku maria mandikitwo ma Rūgano na kirira kia rugendo rwa wīyathi wa mbaara ya mau gikundi kia athomi na amwe aria marũĩrĩire wīyathi kuma kuri thirikari ya Nyakeru maugite ni mongereire na kurunga rũgano rũrũ kũringana na uria rwandikitwo hau kabere. Ngenire muno hĩndĩ ĩrĩa ngorire kiugo recasting Mau conference. Ngoro yakwa yaigua ikae ũhoro ũrĩa tũtũraga twaragia wa ciana citũ ũgakinya mũthenya ũmwe, tondũ ndagĩkora recasting na nĩyo tũtũire twaragia ũhoro wayo. Manyitanĩire na njorua cia wīyathi iria cianyitire itemi mbaara-inĩ ĩno nĩ mahotete gũcokereria imwe cia indo iria ciahũthĩkaga na kũrehe hamwe aingĩ a arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya mbaara ĩno nĩguo kũhota kwĩyandĩkĩra rũgano rũrũ werũ. Koguo mũtũrie wendo ũcio mũgĩte naguo na mũthome na mũthomithie nigetha bũrũri ũkũre tutige gũikara nduma-inĩ, tondũ kũrĩa muona kĩnjo mũrathi mũkĩonaga itũrathi tũkĩonaga nĩ cia kũrĩa tumĩte na nĩ cirĩ gĩũka cia kũrĩa tũkinyĩte. Gũkĩrĩ ũguo thutha wa gũcokanĩrĩria kĩrĩra gĩkĩ makĩhota kwandĩka mabuku mana marĩa marugũrĩtio gĩkundi gĩkĩ gĩkĩendekithia rũrĩrĩ kũmathoma nĩguo gũtaũkĩrwo na kũmenya wega ũrĩa wĩyathi warũĩrĩirwo na ũhoro ũyũ ũtarĩ mũcambicũre. I want to call upon all patriotic educated population of Kenyan people to wake up from the slumber and write about our country's Mau heroic struggle for independence. The task Mashujaa or Mau accomplished in heroically setting Kenya a free country is by any means and measure incomparable. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.